Mũgũnda-inĩ ũyũ tũkorete mũrĩmi ũyũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria mĩtĩ yake ya macadamia mũgũnda-inĩ gwake mwena wa Gatitũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Akauga atĩ arĩmi a macadamia nĩ macokete mĩgũnda kuona marĩhi nĩ mambatĩrĩte. Opportunity meets preparedness. Ũguo kĩrĩa tũreka nĩ kwĩharĩrĩria, nĩkĩo kuona kĩharĩrie ona ngoro mũgũnda nĩ ũgũkĩona macadamia twamaharĩrĩria nĩgetha thoko ĩkĩagĩra tũkorwo namo, tondũ ona korwo thoko no yagĩre ndũrĩ na macadamia macio ma kwendia rĩu ndũngĩteithĩka. No akauga hena bata wa watho ũngĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ thogora ũyũ ũgacoka thĩ. Tũrĩ na indo ingĩ ta kahũa na nĩ cieragwo no ikorwo na mũigana mũna ũrĩa thirikari yaheanĩte atĩ itingĩgwa, mbeca itingĩgwa thĩ wa hau. No twende ona ũhoro ũcio ũkorwo thĩinĩ wa macadamia nĩgetha tũkorwo tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ ona twarĩma macadamia hatirĩ hĩndĩ marĩkorwo marĩ thĩ wa bei ĩyo, na rĩu hĩndĩ ĩyo ona nĩ ũkũhota gũkĩ-budget, ona thirikari yo nyene no ĩkũhota kũgĩa na ona umithio kuma harĩ ũrĩmi ũcio wa macadamia. Nakuo taũni-inĩ ya Gatitũ tũkorete nduka ĩno ya wendia wa macadamia ĩhingũre thutha wa gũkorwo ĩhinge kwa ihinda kumana na thogora wamo kũgwa. Twagũraga ngandania na ciringi 30 na 20, no mweri ũyũ kana mwaka ũyũ rĩu thogora ũrĩ igũrũ, tũragũra na ciringi 80. Koguo ingĩmũcokeria ngatho na thirikari ndĩmĩcokerie ngatho mũno, na arĩmi aitũ na kinya brokers aitũ nĩ tũkenete mũno, at least rĩu nĩ kwega, tũtikĩ complain mũno. No harĩa thĩna ũrokĩra nĩ thaa ici kwĩna jam, kwĩna ngandania maragũra na ĩrĩa mataragũra. Mwene akauga nĩ mahotete gũcokia andũ amwe wĩra na mwĩhoko atĩ nĩ gũkũgacĩra makĩria angĩkorwo thogora nĩ ũkwambatĩra makĩria. No mwaka ũyũ arĩa tuhotete gũcokia twĩna anake 5 rĩu, at least nĩ tuongereire erĩ, tondũ last time tũratigĩtwo na 3, koguo nĩ tuongereire erĩ rĩu tũrĩ 5. Yeah, na rĩu at least twĩ better gũkĩra mbere. Ici nĩ tũrahota kũmarĩha na tũkahota kũrĩa rent. Biacara ĩno ya kĩrĩa nĩ icokereirie wega, nĩ gũteithia nake tondũ wĩra nĩ ũkuongerereka. Arĩmi maugĩte marĩ na mwĩhoko maũndũ nĩ mekwagĩra makĩria na ũrĩmi wao nĩ ũgũthiĩ na mbere kũgacĩra. Mwaro wĩkĩirio atongoria makĩũria nĩ arĩmi gũthugunda mawatho ma kũgitĩra mũrĩmi wa ngandania, makorobia na matunda mangĩ kumana na kũgwa gwa thogora kũgerera mũtaratara wa minimum guaranteed returns. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.